yakwa nĩ ahoi muno gwĩciria no kĩo ndonire andũ a wendi mwega ona scholarship gũkĩona arĩ o Ngai na nĩ tondũ ndakĩhĩtũkĩtio oro wega. Okay. Hĩndĩ no wĩ mo university ngamenya nĩ warĩ ũmwe wa atongoria a arutwo university-inĩ ĩyo. Taita tũtarĩrie exposure yaku na opportunity cia ũtongoria rĩrĩa mũndũ arĩ mũnini. Nĩ ndakenire nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ mũtongoria kũrĩa Moi University. Mũtongoria witũ arĩ Professor Lonyangapuo ũrĩa ũrakoretwo arĩ governor wa West Pokot. Na nĩ mũthuri mwega, nĩ ndakenire nĩ kũruta wĩra nake. Na nĩ twakorire ngĩingĩra university nĩ twakorire nĩ gwakoretwo kũrĩ na mĩgomo mĩingĩ mũno tũkĩingĩra. Ona nĩ twakorire andũ a 4th years mwaka wa kana manyitanĩte nĩ tondũ nĩ maingatĩtwo magasuspendwo magaikara mũciĩ, rĩu tugakorwo na overlap. No rĩrĩa twamonire ũrĩa mathĩnĩkĩte nĩ gũikara mũciĩ, matirĩ na mawĩra na matirĩkĩtie cukuru, koguo matingĩandĩkwo, ithuĩ tũrĩ first years tũkĩrana tutikwenda ũhoro wa mĩgomo ĩno. Na hau nĩho tweranire nĩ tũkwenda kurugama nigetha to make sure tũrĩ ta atongoria no tũgerie gũkĩhoreria handũ wa kũrũa na gũcina tondũ nĩ magicinangĩte indo, tũkorwo tũrĩ na ũtongoria diplomatic wa kwaranĩria na nĩ twathomithirie tutakũgoma. Tukĩingĩra atongoria mendete clean politics, tutakũhũra mahiga kwaranĩria na arutwo, na tũgĩkorana na Professor Lonyangapuo arĩ very diplomatic, tukaranĩria na tutiagomire nginya tukĩrĩkia cukuru. Koguo nĩ ndarĩ mũtongoria wa arutwo wa mbere gũthurwo Moi University unopposed. Nĩ ndarĩ na competitors marĩ erĩ, male na female, makiresign makiuga we nĩwe tũgũsupport, koguo ngakĩona no matambũrĩte atĩ nĩ ndarĩ na kĩheo gĩa gũtongoria. Ũtongoria wa university wĩkaine na andũ arĩa firebrand, mũndũ ũrahota gũthiĩ kũrehe icanjama, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyitanĩra na administration ya university gũtuĩka nĩ gũikio mũhuko hihi we kuga atĩ hĩndĩ ya ũtongoria wanyu nĩ kũmenya value ya gĩthomo na gwĩtigĩra hathara kana hihi nĩ collaboration yanyu na administration? Nĩ maũndũ macio mothe merĩ. Administration na utongoria ri uria twari naguo ihinda riu ni wari wa gututhikiriria na ni mari na kiheo tondu ari mugeni hari administration, no ni ari na kiheo kia leadership. Muthuri ucio ni ari na kiheo kia leadership to ni ahotaga gutuhoreria na tukaraniria na tugasolve mathina maitu. Wa keri ni tuonete ti wega gukihuraga indo mahiga tugacina, koguo ona watongoria ni manogetio ni uhoro wa atongoria ria ngui, koguo ni mendaga andu mangihota gutongoria andu na njira njega. Na warigithania miaka iyo turari uhoro wa miaka ya 2000 nginya hau 2010 hau uguo 2007 2003 2004 hau uguo. Warigithania na riu ni miaka 20 thutha ucio weyo nĩ na maundu maria marathie na mbere mambeu njithi mirurungano etarathira ikuo cirathie na mbere riu gũrakinyira handu kurambia kũgĩa nginya na taharo cia gũtua nduka ciene na gũcokia andu na thutha. Hakiri ciaku urona thina wiha? Nĩ turona nĩ gũkĩrĩ na itoi nĩo ngwĩciria tũkũmeta goons. Ũcio nĩ ũndũ mũgeni woka bũrũri-inĩ tũtakoretwo tũkĩwona, na nĩ ũndũ twagĩrĩire gũkondem, twagĩrĩire gũkorwo gĩthiĩ na mbere. Tũtirĩ twakorwo tũkĩona thirikari ĩkĩrorera kana ĩkahana ta yahotwo nĩ itoi, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ matrainĩtwo na kuona atĩ itoi nĩ ikuruta wĩra ũcio marĩ okuo nĩ ũndũ tũrarigwo kũrathiĩ atĩa. Koguo reke tuge nĩ ũndũ mũgeni na ũndũ ũtaretĩkĩrĩka maitho-inĩ maitũ, nĩ tondũ nĩ tũrona hena handũ hena gap ya ũgitĩri, nĩ tondũ nĩ marĩ na indo ciothe cia gũkĩrũa na itoi, no bado no marathũkangia indo citũ. Koguo thirikari hihi nĩ ndĩrona nĩ marĩ na jukumu ya ku make sure nĩ marũa na itoi, na tondũ nĩ marakorwo nginya kwagĩa na mĩrũrũngano nĩ mahotaga kũingĩra no tũmorie matuĩke a kũrangĩra indo citũ. In terms ya kumurika mathina maria mbeu njithi marorota ni ukurikana mwaka muhituku makiumira maumirire ni undu wa finance bill kana watho wa kigino wa mwaka wa 2024 na thengi ya president gukorwo ni aranire maundu maria megwikwo ni acokirie kihana ta kuithia andu matiganite na ikundi itiganite hamwe na Ford Foundation nio marathukia ciana cia bururi wa Kenya, na ezirete wiki ino irathirire ni arakorirwo uga riu mahitia maria mekuo ni maciari, koguo hihi
nĩ ta kuonania mateta ma mbeũ njĩthĩ matirĩ na kĩene. Hihi kũringana nawe wona maũndũ maya mbeũ njĩthĩ nĩ marathikĩrĩrio, nĩ mateta mao nĩ maramũkĩrwo? Aca thĩna ũrĩa twĩ naguo bũrũri ũyũ nĩ tũrĩ na generation gap, tũtiraiguana. Andũ ethĩ arĩa mekuo ti arĩa akwathwo na gĩthũri, no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo, nĩ tondũ aciari aitũ mamenyerete ndoiga nĩ ndoiga. Inyuĩ mũrĩ ciana mũikare thĩ harĩa mũthikĩrĩrie na mũtige kũria ciũria, na andũ ethĩ arĩa tũrĩ ho thaa ici nĩ tũthomithĩtio cukuru. In fact ndĩ ta mwarimũ, mwana ũtoragia kĩũria ndũiguaga ta mwana ũcio athomete wega. Mwana nĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ critical thinker, erwo ikara thĩ akoria nĩkĩ, ona bũrũri wake andũ nĩ maroragwo akagĩa na kĩũria maroragwo nĩkĩ, akoria ona agetha justice. In fact tũrĩ ta arutani nĩ tũkenete nĩ tũrona ciana citũ nĩ irĩ na ciũria, ũguo nĩguo kũgĩaga na solutions harĩ maũndũ handũ ha gũkira. No generation ĩrĩa yarĩ hau mbere ĩrarĩ ya gũkira, millennials na hau thutha maũndũ ũrĩa maikara magakira. Koguo ndĩrona mateta mao nĩ ti ma kwĩigĩrĩra, tondũ ta rĩu rĩ ithe matirakiumĩrĩte gũkĩũria arĩa angĩ maroragwo nĩkĩ harĩ na kĩhoto. Nĩ maraumĩra makauga arĩa angĩ nĩ maranyitwo kĩa hinya, abductions, hena kĩhoto. Nĩ maraumĩra makauga systems are not working, aikorwo no mahaki kũndũ kũingĩ nĩgetha wĩkĩrwo kaũndũ. Ngona iteta rĩu rĩkĩrĩ na haki, nĩ rĩrĩ na kĩhoto. Nĩ mararĩrio ta ciana. Nĩ tũraiguire president muthenya ũrĩa arutire apology, ona ngwĩciria andũ ethĩ nĩ maregire kũmĩamũkĩra, nĩ tondũ yokire thutha wa mĩeri mĩingĩ mwaka ũhĩtũkĩte kuma rĩrĩa moragirwo. Koguo nĩ roneka ti apology yumĩte ngoro-inĩ. Ningĩ apology ĩngĩũka ũcoke uge ningĩ tũrathwo magũrũ, tũkona tũtirakĩmenya ũkĩrĩ kana ũrĩ mwena witũ. Ngwĩciria bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩigua ndũrĩ na baba, nĩ ũkoretwo ũkĩigua ndũrĩ na mami, tondũ atongoria rĩ nĩ ta aciari aitũ. Na gĩthũngũ tũkauga bũrũri nĩ ũraigua ũrĩ fatherless, bũrũri nĩ ũraigua ũrĩ motherless, tondũ ũngĩkĩigua baba wanyu akiuga mũrathwo magũrũ rĩ, baba ũcio no mũremwo nĩ kũmwamũkĩra. Na nĩkĩo mũrona makĩrũa, nĩ maraigua atongoria aitũ matirĩ na empathy, matirĩ na kũiguĩra andũ tha. Nĩ ũraiguire MP ũrĩa nĩwe chairman of the National Assembly Defense Committee, Nelson Koech, nĩ araugire we ũraugire marathwo magũrũ, no nĩ ũrahĩtirie nguga marathwo na moragwo. Acio nĩ atongoria arĩa twĩ nao. Nĩ tũrĩ na atongoria matarĩ na tha. Bũrũri nĩ ta ngerekano na mũciari kana mũciĩ. Rĩrĩa kwagĩa mathĩna mũciĩ rĩ, mwana nĩ agũka kwĩrĩ baba haha hatirathiĩ wega, ti woe bunduki ũmũrathe kana ũmwĩre kira we ikara thĩ. Ageria kwaria ndarare kwarie, ndarathikĩrĩrio. Aca ũguo tiguo twĩkaga mĩciĩ-inĩ. Thikũ ici tũtuĩkĩte a gũthikĩrĩria, tũgathikĩrĩria ciana citũ, tondũ ta rĩu ti ta tene. Tene ona ndũngĩerire baba wanyu kaũndũ, no thaa ici generation ĩno ĩrĩ kuo nĩ arokaga kwĩra haha hatirathiĩ wega, na tũngĩaga kũmathikĩrĩria nĩkĩo tũtaraiguithania. Nĩ kũrĩ na gũcenjia, na ngwĩciria atongoria aitũ korwo no metĩkĩre gũtũthikĩrĩria. Na to PR rĩmwe nĩ maugire nĩ matũthikĩrĩria makĩbunja cabinet secretaries and then magĩcoka makĩmacokia. Koguo rĩu makĩona tarĩ gũthakĩrwo na kuonwo ta marĩ ciana. Ũndũ ũngĩ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũramarakaria mũno, gũkuo ta ciana. Reke tuge Gen Z nĩ andũ agima, mũndũ arĩ gũkĩria mĩaka 18 ti ciana. Ona aciari nĩ tũraigua makĩigĩrĩrwo makerwo matirarera ciana wega. Ngeciria mĩeri ĩyo ona ti mĩega ya gũkuithia mũciari mũrigo ũcio, nĩ tondũ rĩrĩa maraumĩra magĩtia kĩhoto kũu ti kwaga kũrerwo wega, na matiraumĩra marĩ ciana hĩndĩ ĩyo, maraumĩra tarĩ a Kenya tondũ me 18 and above. Na nĩ andũ agima. Koguo ona dismissal ĩyo na kũhũthio ta ciana, reke tuge atongoria aitũ nĩ tũkũmahoya magĩtwarĩria magatwaragĩria na gĩtĩo. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na mĩario ĩtaratũhe gĩtĩo tũrĩ ta aikari a bũrũri ũyũ. Koguo andũ makaigua nĩ magĩrĩirwo gĩtĩo tondũ mũrĩ na wathani, mũrĩ na mahinya, mũrĩ na borithi ingĩtũhũra, mũkariganĩrwo ithuĩ twamũheire kura. Koguo nĩkĩo gũtarĩ na ũiguithanio, na matangĩthikĩrĩria niĩ ndarũthĩrĩria kũndũ gũkũ gũtikũhorera, magũtũra marũaga ũguo, tondũ gũtirĩ na gũthikanĩrĩrio, matiraiguo, na warĩa magathiĩ igũrũ, na waya magacokia. Koguo niĩ ngona our father tondũ nĩwe president ũrĩa acokanagĩrĩria ciana ciake, nĩ ihinda rĩu athikĩrĩrie
na nĩ mamwĩrire ũrĩa marenda no maũndũ macio ndekire koguo nokĩo gũgũthiĩ na mbere na haro gũtirĩ ũndũ wacenjekire na ũhoro ũcio ũngĩambia na acknowledgement tondũ nĩ arabatara ku acknowledge netĩkĩre atĩ ti kwaga magĩte nithamu kana kwaga mĩtugo nĩ marĩ na grievances nĩ marĩ na mateta agĩrĩire gũthikĩrĩria arĩ mũtongoria wa bũrũri orona our parliament kana national assembly metĩkĩre atĩ nĩ kũrĩ na mateta nĩ kũrĩ na mathĩna matige kuma dismiss na gũtua atĩ nĩ ciana kũnana hihi nĩ mararũĩra kĩhoto kĩao. Na harĩ ũndũ ũngĩ mbeũ njĩthĩ maratetia kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũhoro wa ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra na president arakiuga nĩ athondekete mawĩra ma mĩako-inĩ makĩria 300,000 mabũrũri-inĩ ma Saudi Arabia na ma Kiarabu andũ mathiĩte nja makĩria 400,000 na agagĩcoka agagĩkiuga no nenda-inĩ cio kinyanĩria maũndũ maya no marathiĩ na mbere. We wĩ mũikari ũthiĩte bũrũri-inĩ wa America na kĩonera ũrĩa system iraruta wĩra wĩ mũndũ wonete intervention iria cirekwo hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũtareka mangĩteithĩrĩria kũnina thĩna ũyũ wa wagi wa mawĩra tondũ andũ ona makiumĩra nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ mauma koguo rĩu maratha gwa gũthiĩ kũitĩra marũrũ mao marĩa me ngoro nĩ intervention irĩkũ hihi mangĩheo? Nĩ wĩra wa thirikari gũthondeka mawĩra na wa kerĩ tondũ matingĩthondeka mawĩra mangĩigana mathondeka mawĩra mamwe magatũhe environment njega ya biacara nigetha arĩa matakwandĩkwo kũu thirikari-inĩ makeyandĩka. Rĩu thirikari itũ nĩ ĩbĩrĩte na ĩkagwa piũ harĩ gũthondeka mawĩra na harĩ gũtũhe environment njega. Haha gũtũhe environment njega nĩ kũrĩ na magoti maingĩ mararĩhio na andũ gũthĩnio mũno ũgakora watua kũiga kabiacara marũa marĩa ũgwĩtio bureaucracy irĩho ona mũndũ mwethe ageria kũiga biacara ĩkarema. Gũgakorwo nginya kwĩna mahaki nigetha ũheo license ya kawĩra orona kanini ona kamũkawa ũgakora mũndũ nĩ araritũhĩrwo mũndũ mwĩthĩ ũgwĩciragia kwĩigĩra kawĩra nĩ aremwo na rĩngĩ nĩ angĩigĩra kawĩra na eyandĩke. Nĩkĩo ũrakora nĩ kũrĩ na kambuni nyingĩ cirora Kenya na mũno nginya thĩna wa mahaki na gũthĩnagio rĩmwe nĩ borithi nĩ mũgoka mũgagĩtio kanyamũ. Nĩ ndĩraigua ũhoro wa KRA nĩ marathĩnia andũ nginya ĩgakorwo atĩ mũndũ nĩ aigua wĩra ũyũ nĩ ware na kũngĩikara ũguo rĩ nĩ kũrĩ na mawĩra manini andũ aingĩ mangĩhota kũiga. Tuoka mwena ũyũ ũngĩ wa thirikari gũthondeka mawĩra marĩa mathondekete nĩ macio ma mĩako kwaria makuma thirikari ya Kibaki yarehe gĩthomo kĩrĩa kĩa free ciana nyingĩ nĩ ciathomire nĩ tũrĩ na andũ aingĩ gũkũ mĩciĩ-inĩ mena degree koguo ithuothe tũtingĩiganĩra mĩako-inĩ koguo ngwĩciria tũtirĩ tũrahota gũthondeka mawĩra marĩa marĩ ma mĩena na mĩena. Ta rĩu nĩ tũrĩ na ũnyihu wa arimũ aingĩ biũ na nĩ tũkĩrĩ na arimũ mathomete no thirikari nĩ ĩremetwo nĩ kũmandĩka. Ngwĩciria ta rĩu arimũ acio no mambe matwoere macukuru nĩ marĩ na deficit tũronire TV-inĩ ya arutani na tũkĩrĩ na arutani koguo ĩyo nĩ failure ya thirikari kwandĩka arutani tondũ nginya arutwo matirathoma wega. Ta rĩu kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ ciana itirathoma wega irathi tondũ nĩ njerangĩte kũu ũgakora matirĩ na mwarimũ wa kĩna matirĩ na mwarimũ wa subject fulani. Ta rĩu nĩ harĩ subject ĩmwe ndĩracerete cukuru ndĩrakora ciana nĩ igwĩte rĩrĩa mwarimũ subject ĩno nĩ geography harĩ na gathĩna mwarimũ nĩkĩ nĩguo arakĩnjĩrire tũtirĩ na mũrutani wa subject ĩyo ciana nĩcio cirerivaicĩra koguo na ithuĩ nĩ tũrafail ciana citũ. Koguo ndĩrona to mawĩra ma gũthiĩ nja kũruta wĩra wa gũtungatĩra andũ a nja ya bũrũri ona hau no ndĩrona hatarathiĩ wega na gũthiĩ mabũrũri ma nanja no ndĩrona gũtirathiĩ wega. Niĩ nĩ njikarĩte nja ya bũrũri na nĩ njũĩ ũhoro wa mũthutũkanio ĩrĩa ĩgwĩtwo racism. Reke njuge andũ aitũ nĩ mafacaga racism nene mũno nja ya bũrũri koguo na rĩrĩa tũramera mathiĩ nja nĩ tũrabatara gũkorwo tũmaharĩirio na psychologically nĩ tũkoretwo nginya tũrĩ na ikundi cia gũcanga mbeca na mũno gũkũ Middle East no njũrie thirikari ĩrore mũno ũrĩa andũ acio maratwarwo nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ marathiĩ makoragĩrwo kuo makaharũrũkio ngoroba-inĩ tũracanga makainũka makuĩte.
Koguo ona thirikari ni rabatara gu protect na kurugama na kinyete ona kuria makamenya mwana Mukenya angiuragwo thirikari yo ni rehaga thina no ithuĩ ni tukiraga na tukahana ta twetikira tari bururi wa America mwana wao angiuragwo marugamaga gutiri mundu endaga guthaka na ciana cia bururi ucio koguo okuriari ni nyonete aciari makirira ni tondu ciana ciao ni irathie na cioragwo gukaga nginya kufuatirira kihoto kiu taru kia nja ya bururi no kirumirirwo ni thirikari koguo onayo thirikari ikire mikakati riria ramatumaja makagitirwo ni kuri na cases of sexual abuse especially atumia na iritu aria maraheo wira wa nyumba mathie kuria ni mara expect metikire undu wothe na kuhuthirwo uru ni ndita mutumia undu ucio ni ndiraigwo utari mwega ni tondu group ini cia atumia na ni makiyaragia ni haraga protection na dikiwe kana bururi ni ugwetha undu ungikorwo uri na mawakiri mararumirira nginya complaints cia andu aria maratuma na makamera mathija a bururi magacoka makonera thina kuu magakorwo mari aiki. Okay. Ndira tuikiria o hanini tugicokereria turore horo no utongoria wa mbeũ njithi ni ukoretwo wi mutongoria mbeũ njithi na ni hinda kurakirikana mbeũ njithi amaumirite bara makiyumirie moite challenges iria ikoragwo ho na maundu maria hihi makiri mbere yaku mwiroreri tuthiete na mbere na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Professor Teresa Mutahi kuma kuria mwena wa Nyeri gicwini kia ubunge kia Mukurweini ni Professor kuria the University ya Florida Florine wa America ndugathie kuraya ndiracokereria. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavire nya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Woza mukalaiweka mwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Ken. Naguo wa gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday.
We've got the juice. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tukĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hii nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku, ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaranĩria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya, mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Mwirori mwende nĩ ndacokereria rĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya mathaga maitũ, na mathaga maitũ nĩ andũ arĩa mareka maũndũ ma mwanya nĩ ũndũ wa kwarahũra na ningĩ kũgacĩrithia ũthii wa na mbere honge-inĩ itiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũthomi Professor Teresa Mutahi kuma kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ, na ũyũ nĩ professor kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, na tũgĩthiĩ na mbere tũtanaikiria nĩ ndakorwo ndakũgwetera nĩ tũgũcokereria twarĩrĩrie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, na rĩu ihinda nĩ ikinyu, nĩo maraumĩra bara, nĩo marakua, nĩo maragerwo ngero, marĩ na mateta marĩa atongoria kana nĩ makanitha-inĩ kana nĩ agĩbũrũri nĩ marauga mateta mau nĩ genuine, no aya nĩo magĩkorwo marĩ ndawa njega ya kũhonia mathĩna maya marĩku. Reke tuge oro nao marĩ na kĩhonia, nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ ũrakora kũrĩ amwe mena kuma mĩaka 25, 28, ũrakora nginya amwe mena kambuni ciao, ũrakora amwe na kwanja gũkũ digital mĩtambo-inĩ nĩ marathondeka nginya magathondeka makagundũra, mena iheo cia kũgundũra nginya na gũcobu mathĩna marĩa marĩ kuo. No ngwĩciria nĩ makoretwo magĩtwo ciana, na ũndũ ũcio na nĩ ũramarakaria, ndũramakenia. Kono twĩcirie ũhoro wa tarĩu president ũrĩa twĩ nake arĩkia university nĩ atuĩkire MP wa kũrĩa kwa Eldoret North, na mũndũ arĩkagia na mĩaka hau 24, 25, hau nĩho mũndũ arĩkagĩria cukuru. Angĩkorwo we nĩ atuĩkire MP wa gũthuthuria wa gwĩka wa gũtungatĩra constituency yo ngima ndarĩ mwana, koguo ona o andũ aya ethi nĩ makinyĩte gĩkĩro gĩa gũtongoria. Tugiuka ũhoro wa gũtongoria,
Kenya ni umwe wa mabũrũri marĩa ngarama ya gũtongoria ĩkoragwo igũrũ mũno makĩria gĩtĩ gĩa gũthurwo nĩ ũrabatara mbeca nyingĩ cia gwĩka campaign. Mbeũ njĩthĩ mangĩhota atĩa gũthiũrũrũka kĩriga gĩkĩ gĩa kũhota kwĩgwatĩra itĩ ici, na ingĩ ona nĩ arĩa maraumire ma university matirĩ na mawĩra, angĩ ona arĩa mena mawĩra nĩ mawĩra matahotete kũmarũgamĩrĩra wenyewe, no gũtuĩka mena kĩoneki. Nĩguo mena kĩoneki na no magĩe na ũkunderi wa mbeca tondũ matikĩthũkũmĩte mĩaka mĩingĩ. No ngwĩciria bũrũri ũyũ witũ rĩ no ũmanyitĩrĩre. Tũngĩona andũ ethĩ no kona ena kĩoneki, ena mũtaratara mwega arĩ naguo na vision njega harĩ andũ ao, ngwĩciria aya akũrũ no tũmanyite guoko nigetha nao matũtongorie hau hangĩ. Ta rĩu ona president no atuheire rugano, President Moi niwe wamũnyitire guoko akĩmũhe mbeca akĩrũgama. Reke twĩhoe harĩ andũ arĩa akũrũ, tũngĩona mwanake na mũirĩtu kana mũtumia na mũthuri mũnini ũtarĩ na mbeca no arĩ na meciria ma gũkũria bũrũri, reke tũmanyitĩrĩre nigetha nao matũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Reke tũke harĩ Professor Teresa Mutahi. Gũthiĩ na mbere hihi kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Nĩ ũrathomithia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na nĩtũĩ ndora nayo ndũngĩringithania na ciringi. Wĩna mũbango wa gũcoka na gũkũ bũrũri-inĩ kana hihi no gũthiĩ na mbere na gũikara bũrũri-inĩ ũcio? Nĩ tũtuĩte itua rĩa gũcoka tondũ ndĩkĩrĩ mũhiku ni hamwe na family yakwa. Nĩ twĩtĩkĩte mbara ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ mũrarĩra na mũgatũrĩria. Andũ othe kũrĩa marĩ mathĩna marĩa mothe megũkũ gũtirĩ mathĩna tũtoĩ, nĩ tondũ nĩ mũkĩũĩ nĩ tũnyitagĩrĩra family mũno. Koguo rĩrĩa mami athiĩ kũrĩa thibitarĩ SHA yaga kũruta wĩra, ndikĩrĩ mũgeni na kũmenya atĩ system imwe itiraruta wĩra. Koguo nĩ twĩyũrĩtie atĩrĩrĩ, tũgũgĩikara tũtungatage mabũrũri ma nanja na gwitũ no kĩrĩro. Tũgũikara tũtungatage na tũrĩ na iheo na tũrĩ na taranda, tũrĩ na ũgĩ ũngĩkũria bũrũri witũ, tũikare oro kũu nja. Nĩkĩo tũcokete. Ta rĩu nĩ ndarorire ngĩona ndĩna iheo nyingĩ nĩ ũndũ wa gũtungatĩra community thĩinĩ wa Amerika ciũire nyũmba, no ngĩyũria atĩrĩrĩ gwitũ no kĩrĩro na ndĩna kĩheo na no hote gwĩka maũndũ merĩ matatũ. Koguo nĩkĩo njokete, tũkauga tũgũikara gũkũ gwitũ mũkũrũ-inĩ, nĩkuo tũkoretwo tũkĩinvesti tũthondeke mawĩra, nĩ tondũ twauma ithuothe tũtigia aciari aitũ, rĩu onao nĩ matukanĩirwo makarigwo nĩ atĩa. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ tuonete ona ũngĩcera kwanyu no kuo kwega mũciĩ East or West nĩguo tugaga na gĩthũngũ. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ wĩkĩte ihinda rĩrĩa ũkoretwo ho kũrĩa mwena wa mũkũrũ-inĩ nginyanĩgia rĩu? Nĩ ngoretwo ngĩcemania na andũ, nĩkuo tũrauga kusikiza ground. By the way ndĩna kĩama kĩa DCP gĩkĩ kĩa wa Munyoro, koguo nĩ tũrathikĩrĩria andũ tũkĩenda kũigua mateta mao na kana nĩ makenete na kana mathĩna marĩa marĩ kuo na kĩrĩro nĩ kĩingĩ. Ona nĩ maraigua kaĩ ndiũ kana tũgagĩkinya mwaka wa 2027 amwe ona marauga half term. Tondũ nĩ maraigua matiĩkaga nĩ makũhota gũkinyĩria, nĩ mahinyĩrĩirio mũno. Na nĩkĩo tũrauga no twende gũgĩkinya gĩthurano kĩu kĩngĩ tũnyitane twambe tũcokie rũĩ mũkaro, nĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ mathogothanire kumia o gĩthomo, tũingĩre nginya ũgima-inĩ wa mwĩrĩ, tũingĩre rĩu justice system na ũhoro wa kũraganwo na kũrathwo kwa andũ ethĩ. Nĩ ũndũ mũgeni harĩ ithuĩ, ndũrakoretwo ũrĩ ho, na nĩ ũndũ andũ maraigua nĩ marenda ũndũ ta ũcio ũthire kaimana. Hihi mbere ya gũthiĩ na mbere hihi nĩ maũndũ hotete gũkinyanĩria, tabarĩra hotete gũkinyanĩria mwena ũcio kwa ihinda rĩrĩ? Nĩ tũkoretwo mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ngoretwo ngĩjihusisha na ũhoro wa andũ marigitwo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mararemwo nĩ gũkinyĩra ũrigitani nĩ tondũ wa kwaga mbeca. No ũkĩiguĩte kwĩna thĩna wa SHA ĩkarega kũrĩha, ĩgakorwo ndĩrarĩha maũndũ mamwe, na nĩ ũkĩ tondũ kũrĩa gwitũ nĩ gĩcagi-inĩ kũrĩ mũndũ ona kwaga mbeca cia gũthiĩ gũthondekwo. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩrehe free medical camps. Temwe tũrarĩ nayo mweri 15, iyo ĩrarĩ ya maitho peke yake. Andũ mararigitwo maitho mũkũrũ-inĩ yothe, na nĩ tũragĩire na surprising finding, ũndũ tũramenyete mũkũrũ-inĩ nĩ kũrĩ na njereri nyingĩ mũno, na tũracoka kũmenya SHA ndĩrarĩha njereri icio, na
arigitani arĩa maraumĩte gũkũ Nairobi gũkũ thibitarĩ wa Lions First Sight Hospital nĩ maratwĩrire rĩrĩa maceraga matirĩ mona njereri nyingĩ ũguo ona nĩ mathiaga makaga na njereri orona ĩmwe no kũrĩa nĩ maronire ta 23 andũ acio magakuo makarehwo Nairobi magathondekwo hatarĩ na marĩhi magacoka magacokio kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ koguo no tũrageria gwĩka maũndũ community-inĩ ma kũnyitĩrĩra harĩa aciari aitũ na ikari matangĩhota kũnyitĩrĩra ona rĩu Juma ĩno ĩroka nĩ tũgakorwo na free medical camp kũrĩa Kaheti nĩ kũrĩ na arigitani makauma gũkũ Aga Khan University Hospital moke mathondeke andũ hatarĩ na marĩhi na andũ nĩ makenete mũno marorianĩri nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ maremagwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ ona consultation iyo matirĩ nayo na ingĩ matirĩ na SHA kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ njokete kũigua SHA ũrerwo werwo ũrĩhe mwaka mũgima nĩ andũ aigana mũndũ wa kĩbarũa ũngĩrĩha mwaka mũgima koguo andũ aitũ aingĩ matirĩ na SHA koguo matingĩthondekwo no arutire mbeca mũhuko koguo nĩ tũrona ũndũ ũcio nĩ ũrateithĩrĩria na mwena wa gĩthomo nĩ ngoretwo ngĩnyitĩrĩra arutwo aingĩ horo wa gũthoma arĩa matarĩ na mbeca koguo nganyitĩrĩra na mwena ũcio nĩ watwĩra ĩrĩa mũrarĩ tarĩki 15 ĩrarĩ ya maitho ĩrarĩ ya maitho ĩno nĩ ya mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno nĩ ya mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya mwĩrĩ yothe twagĩthondeka maitho kũngĩ nakuo tũgĩthondeke mĩrimũ yothe nĩ wega ũguo ũngĩkinyanĩria ũnengerwo andũ a mũkũrũ-inĩ makũrore mone we nĩwe wagĩrĩire priority ciaku ingĩkorwo irĩ irĩkũ wa mbere nĩ gĩthomo no igua ndĩkĩrĩ mũthomi nĩ menyete atĩ gĩthomo nĩkĩo kĩrutaga mũndũ thĩna-inĩ o ta ũrĩa niĩ kĩandutire thĩna-inĩ kũrĩa gwitũ gĩthomo nĩ kĩhotomete na nĩ gĩcokete na thutha ta rĩu mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩhĩtũku tũcokete na thutha handũ wa gũthiĩ na mbere kũrĩ na mathĩna wa mbere tũtirĩ na arimũ a kũigana macukuru-inĩ wa kerĩ ona environment kana kũrĩa ciana citũ ciraikara tũtirĩ na mĩako mĩkinyanĩru ta rĩu irathi citũ nĩ ũrakora imwe itirĩ na ndirisha gũgakorwo kũrĩ na heho mũno ta rĩu nĩ tũrarĩ cukuru gwĩtwo Karende Secondary nĩ tũratindĩte ku prize giving twaikara ta haha gũkũ ndirisha ici ciothe itirĩ na icicio na kũrĩ na rũhuho andũ no kũmira maramiraga kũmi ndĩreyũria ciana citũ nĩ ciagĩrĩire gũkorwo igĩikara irathi hana ũũ koguo no nyende ona tũthondeke irathi citũ orona cioro ta rĩu kũu nĩ gũkoretwo mũmbunge witũ akĩgemia irathi akahaka marangi no gwakinya tondũ ndorire mwarimũ cioro ici nĩ thũku cioro nĩ cirainamana na ciana citũ tũmwe kwanja nĩ tũnini mũno nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩ make sure kĩoro nĩ kĩega mwana ndakagwe tondũ no akĩgwe irima rĩu na ndoria mwarimũ nĩ ndĩrona gũkũ nĩ kũhakĩtwo rangi kaĩ kĩoro tũtagũthondeka ũgatuĩka program no ya kũhaka rangi koguo ngona hau nĩ harĩ no kunderu wa kũrora maũndũ holistically ndĩta mũtumia niĩ ndĩna maitho ma kuona kĩoro nĩ kĩa bata ona tũkĩhakaga rangi ũndũ wa kerĩ harĩ gĩthomo harĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩrekirwo gĩa KCSE na KPSEA gũtiarĩ ona mwana ũmwe wa kũ mũkũrũ-inĩ cukuru cia mũkũrũ-inĩ wanyitire constituency ngima ũcio ti ũndũ mwega thĩna ũcio nĩ thĩna mũnene ũngĩ attribute constituency ngima itarĩ ona ĩyo na ĩmwe nĩ kũroneka nĩ gũkĩrĩ ona mathĩna tondũ rĩrĩ ĩyo nĩ sign ĩronania hena handũ hena gathĩna koguo no twende tũrore gĩthomo nĩkĩ gĩthomo kĩu kĩrahotoma na arimũ aitũ ona ciana citũ nĩ tũrabatara ona gwĩthuthuria tani approach yakwa nĩ ya kwamba kũmenya thĩna ũrĩ ha koguo no twende kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũracoka na thutha tũthuthurie gwitũ mũkũrũ-inĩ rĩ nĩ haha na haha nĩgetha tũhote gũthiĩ hau na tũhathondeke ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa ũrĩmi no nyende tũrore ũhoro wa ũrĩmi na tũũthondeke harĩ vision yakwa nĩ tondũ mũkũrũ-inĩ gũkĩrĩ na mĩgũnda na tũrĩ na njũĩ nyingĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ njũĩ mwena wa Teto tũrĩ na Gura Kĩanda mwena wa Ndia tũrĩ na Thagana kũrigania na Othaya twĩ na Gĩkira twĩ na Thiha mwena wa Kĩanda na Mũgono twĩ na njũĩ nyingĩ no tũtuĩke a kũrĩma na tũtirĩ na maĩ ma kũigana koguo no nyende tũkorwo tũrĩ na maĩ ma irrigation tũhote gũtambia mĩberethi ta rĩu kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ 40%
nio iri na mai ma kunywa no ngirora constituencies icio ingi turiganitie nao ni over 70% mena mai ndwakiona turi thutha na tutire na gitumi ni tondu ithu ndwakigwa tukiri na njui koguo hau no nyende tuthondeke ni tondu ni ndirona andu magithie ruwi mwaka wa 2025 ndita mutumia kuona mutumia agithie ruwi ni ndiracamanirie iyo na mutumia urathiaga ruwi gatemu-ini kanini matiagire gukorwo magikua mutungi ihinda tariri koguo ucio ni thina ingenda twambe tweherie kaimana wa atumia guthie ruwi na mitungi na tucoke turehe hamwe na mai ma kurima nigetha tuthondeke urimi ha urimi ta riu tuthomithie arimi aitu nigetha mahote gukorwo makiongerera maciaro okorwo kahua karauma kilo 2 ri tumathomithie urimi mwega gakauma kilo 8 kana ona 10 tondu no kuhotekeke okorwo ni taria mari na ng'ombe tumateithirine tumathomithie okorwo mararuta kilo 5 no marute kilo 10 tuongerere production na maciaro nigetha mbeca cithie na iguru undu ungi hari urimi tuingirire uhoro wa agricultural value addition turi na marigo maingi kuria mukorwo-ini ona andu matutikire na nyingi ni mwindo nacio ni cithondekaga mutu mwega muno koguo no tukorwo tugithondeka iganda cia ngirigaca cia makorofia maitu cia maembe maitu cia ngandania citu nigetha twendie bei njegega wa gatatu ni barabara mukorwo-ini ni kuo gutari na rami compared na Uthaya Tetu Mathira iri town tamaki itu ni nini muno compared na kukungi no nyende tukorwo tukigeria guthondeka barabara citu tondu ni undu uri na thoni tariu ni njirigite guthie mathiko handu ha gwitwo thangathi na hau thutha wa factory marakuo mundu ahuruka marakuo na mugongo na to kundu kumwe ni kundu kuingi ona handu ha gwitwo gakima maraikuruka magakua andu na migongo mundu arwara ona na ni ukita riu andu ara makona thina wa kidney mena miberethi no moyanirwo ni anake na ni muguthenia miberethi iyo koguo undu ucio ni ndiraigwa ndwagirire gukorwo ukioneka ihinda tariri tumiria andu othe matigage gukorwo ati tuhingure matura uhoro wa barabara ti mwega ngwiciria ona wikarite na kuutwirire no igua maundu no iguite ritwa Kagege na kwirikanaga ati gitaru kia Mount Kenya tucaguraga andu matoe nginya guthie gututetera na nikio na mathina maingi maratukora hihi nyumia yaku ya kwira andu nie to maugo mwikira ni ndire guthikria nginya ri harabatara gucirwo ni ndire mwaragiriria reke tuge githomo ti kiuru gwiciria hau niho maranyitithania no undu ucio wauga ungikorwo uri na ideas ni ukuhota guthie kuria bunge ni nguhota kurugama bunge na njaririria andu taru ni ndirenda tukorwo turi na kiganda gitu gya gwithondekera ndawa ni tondu ni nyonete nja ya bururi ati gukorwo tugithondekera ndawa ti undu munene koguo githomo kiu no kihote gutuma ngoro ndina mujandara utangikorwo uri na mundu ungi utari wa thoma koguo ni kiraniwezesha guthondeka ona proposal ona guthondeka mujandara na ndiutitirithirie ni tondu ndina githomo kiiganu koguo ngeciria no wega gukorwo kuri na andu mangihota kumwaririria kumutetera ona kurehe ideas ta icio ndiroiga metha iguru okay tukirikireria ri ndeka mathabu makwa ndona ina miaka ta 15 kuri America na ni mikiru ndirauga inyihite muno ndeka mathabu miaka 15 hau uguo na ithe tuthiaga handu wiki imwe mundu agacoka iniuru rikinogonaga no be uraria gikuyu gitari na iniuru na hanini thiri yaku niki gigutongoragia reke njuge tondu ndireirwo mucii winyihia munene na andu metigirite Ngai ngacoka ngamenya guthie kwa America ri ni Ngai ona nikio njokete ngamenya ati Ngai ndahingurire murango thie America njikarage kungeragio githungu ni ndiraigua gwiciria ahingurire nigetha nani ngatuika woteithio hari andu aitu koguo ndu ucio niguo tumite ngorwo nyitanite ni ndiragoragwo ndi connected na guku gwitu mucii ona no ndirarima ona ndi kuria ruraya ngoretwo ngika maundu maingi ni tondu mucii no mucii na reke njuge ndungiriganirwo ni gikuyu no wirigithanirie no wituire tukirikiriria ariria mundu natwirorera makiria mutumia kana muiritu munini o ciugo ciaku cia muico mundu renda gitigio utongoria agikorwo ri mutumia ndukaigue ukinainio ni athuria ni tondu rimwe ni matutindikaga muno
no nĩ ngwenda ngũmĩrĩrie nĩ muona nĩ ndĩyumĩrĩtie onawe no wĩyumĩrie na tũnyitanĩre na athuri nĩgetha tũtuĩke a gwaka bũrũri ũyũ. Nĩ thengio mũno na ndakena nĩ ũndũ wa mahinda maku na nĩ njũĩ no tũrĩnyitanĩra hĩndĩ ĩngĩ na kwendithĩria ũhotani kũrĩa guothe ũkorwo ũgĩtuĩkania. Nĩ thengio. Thank you very much. Thengio. Mwĩroreri mwende tũkũnyitanĩire na Professor Teresa Mutahi gĩkũyũ ugire njamba ti kere ndũkamũrore ũguo wone mũnini wĩcirie arĩte mabuku nginya makaigana ma kũmwĩta professor. Tabarĩra ya mathaga maitũ tũkũmĩtirihĩra hau niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani ũgĩe na ũtukũ mwega mwathani akũrathime. Asante sana. Thank you. Thank you. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. We mwega mwirori ngagucokeria ngatho muno ngwĩre Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Hama yitwa njĩtagwo Dr. Joseph Mũrĩmi nĩ ndĩmũrehagĩra Save a Life na tũhote gũteithia andũ aingĩ makĩria. Wiki ĩno rũciũ ndĩracokia Kezia kũrĩa mwena wa Eldoret nĩguo eko the next procedure ĩrĩa ĩtigarĩte. Ngagucokeria ngatho muno na ngwĩre Ngai akũrathime na kuongerere